Gĩikaro kĩnene kĩa wabici ya president nyũmba-inĩ ya Harambee nĩ kuma maminista othe thirikari-inĩ makorokete mucemanio-inĩ wa mbere rungu rwa ũtongoria wa Dr. Fred Matiangí. Mucemanio uyu utafanĩtie thikũ nini tu thutha wa president Uhuru Kenyatta kuonania marakara make thutha wa kũgĩa na gĩikaro na maminista akiuga macagũre kana marenda kũruta wĩra ũrĩa mahetwo kana kũhũra ũteti. Ndũmĩrĩri kuma kũrĩ mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya ugitiri wa thiini Karanja Kibico ikiuga gĩikaro-inĩ gĩkĩ Matiang'i nĩ yamũkĩrire na kũrora mibango ya uthii wa mbere na tabarira cia thirikari. Ndũmĩrĩri ĩno oho ikiuga nĩ marĩrĩirie maũndũ marĩa makoretwo marĩ mĩhĩnga harĩ ukinyaniria wa tabarira ici na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Kamĩtĩ ĩno ĩbatie kũheana riboti o kiumia kũrĩ president Uhuru Kenyatta ya makinya marĩa matacũkĩtio na ũrĩa mathĩna maya mangĩetherwo kĩhonia. Hamwe na maminista arĩa angĩ mauma mucemanio-inĩ ũyũ nĩ mũnene wa watho Paul Kihara o hamwe na mũrũgamĩrĩri wa ũtungata wa mũingĩ Joseph Kenywa. Handũ-inĩ ha Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi.